Nĩ ndundu ya athuri a kĩama kĩama hĩndĩ ya igongona rĩa kũneana mũthĩgi kũrĩ mũtongoria wa athuri gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri Thuita wa Mbũrũ. Andũ arĩa magĩrĩire ciugo iria ciagĩrĩire. Igongona rĩu rĩkĩrehe hamwe ũtongoria wa athuri othe kuma kaunti ya Kiambu. Ona mawona makamenya ũyũ nĩguo ũramũtongoria. Hĩndĩ ya igongona rĩu ũteti ndũnatigwo na thutha makĩria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Athuri aya makĩũria mũingĩ gwĩthema ateti arĩa makoretwo makĩũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Na inyuĩ andũ a siasa ndamũthaitha tigai kũgayania andũ a bũrũri ũyũ witũ, tondũ bũrũri ũyũ wa mwaũgayania nĩ mbara ĩriuma, na mbara yauma ona inyuĩ kwa Ngai nĩ mũkanagenio nĩ Ngai na ciana ici tũraciara. Athuri aya merũmĩte kĩni na kuga megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari gũkũ magĩthing'ĩrĩria mũingĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũnyitĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra cia kũguna mũkenya. No nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ ndarĩ o kĩrĩma-inĩ, na mũgĩkũyũ tũtikwenda gũka gũtindaga tũkĩrwo atĩ kĩrĩma gĩtiraigua kana kĩrĩma gĩgekwo. Mũgĩkũyũ e thĩ yothe, ona wathiĩ Rũraya ekuo, wathiĩ kwa Mbaruhi ekuo, wathiĩ Naikuru ekuo. Koguo tũtikwenda kũgayanio ũguo tũrenda kũgayanio atĩ andũ a kĩrĩma matireka atĩa, ithuothe tũrĩ andũ a Kenya. Mĩario yao ĩkĩonekana gũkũmithia mĩto ya ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Gachagua hamwe na arũmĩrĩri ake itemi-inĩ rĩa gũkunderia ngumo yake gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ona ithuĩ nĩ tũĩ thirikari rĩrĩa ĩho onayo no itũ, ona ithuĩ no tũgũtaha thirikari ĩyo. Koguo tũtikwenda andũ megũikara kando na arĩa angĩ me thirikari-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu athuri aya nĩ meranĩire kwĩhotora harĩ kũhukia njohi njĩkĩrĩre mũkana iria icokereirie arugi makĩrĩkana gũkorwo maregiritania na gũkorwo makĩruga njohi ya magongona iria inyuagwo hĩndĩ ya magongona ma ũgĩkũyũ ya mũratina. Njohi nĩ tũkwenda kũhukia njohi one rĩa mũratina heirwo marũa, no nginyagia tũingĩre kuma tũra-inĩ tũnyitanĩire na thirikari cia wathani kumia wabici ya DCC tũingĩrũke nginya gwĩ kaunti matwĩtĩkĩrie tũthũrime athuri arĩa maruga njohi icio, nĩgetha athuri arĩa maruga njohi cia ndathimi cia magongona acio no tũkũhe marũa. Ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama kĩama arĩa tugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtihũraga na kanitha, tũtihũraga na thirikari, tũrũgamaga na maitũ. Na ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama kĩama rĩ, he ũndũ ũmwe tugaga, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩkinya atĩ tũrĩ athuri a kĩama nĩ gũtongoria tũratongoria arĩa angĩ, atĩ tũthiage gwethaga ng'ombe ĩtarĩ njũku atĩ tũthiĩ na mbere kũmĩkama. Ithuĩ tũrĩ a thirikari na tũrĩ a thirikari kana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.